Hindi iyo Manoa agithaitha Jehova akiuga uu. Manoa aigua ndeto icio muthuri agithaitha Jehova. Ta imagine Manoa aigua kwi mundu tocio gukite we ni amakire na agitengera mathabahuni-ini agituria iru haria arutagira igongona akira Jehova uu. Atiriri we Jehova. Ndaguthaitha ureke mundu ucio wa Ngai urareketie oke. Ndaguthaitha mundu ucio urareketie oke hari ithuĩ ringi. Oke hari ithuĩ ringi muno riria ndikuo tondu akoro uyu. Oke ndikuo ona ndeto icio mutikahe mukoro ucio ringi. Ndeto icio uramutumite arehe itikaheo mukoro ucio ringi. Ngoro ndiho. Ndeherwo ari nie ngoro ndiho thithi na mbere. Niguo atumenyithie uria tugakorwo tukagirirwo ni gwika kana kau gagaciarwo. Nigetha tumenyithire tukagirirwo ni gwika kana kau gagaciarwo. Nake Ngai agigitikira kuigua ihoya riu ria Manoa. Tathikiriria muthuri na mutumia no wagire kumenya uria mwana ageko. No riu ni muthuri uria Ngai okiamuonia uria ageka. Yani kare mutumia muthemba uriku kare muhonoki wa muthemba uriku uyu mutugo. Mutugo ngwirire waga mutugo niguo ninaga andu. Mutugo niguo tuthinetie. Mutugo utumite twagire nginya nyoni irio. Biblia yuga itihandaga na itigethaga iria mihuko ya andu. Gwaku gutingioneka kindu kingirio ni nyenje. Tingioneka kindu kingirio ni muthini. Mutugo waku ni waku na we na niwe. It is you and it is not me, it is me. It will be me and me. Where we were na maundu maku mothe ni we. Kava irio setigara cikio kioro kana iheo ngui. Dikohotha kanitha dikohotha. One na iratu ingi njeru dikohotha. Ni iratu ci twese citu iguraga iratu ici. Ni njiguagira hunjia tha aria maguragirwo ngari-ini kanitha. Akuga uguo tene kuga ateriu ni uguo riu. Tondu agurirwo ngari-ini kanitha we mutungatiri ikorwo ya kanitha. Ona mutumia era kana gaikarenja kana rio kigata akorwo ethamba. Taikara jorore ku kwa mutungatiri. Ona kiruta ngari ugukorwo onjire ni nguo ndirekira akaikira agethambanga. Agithi kuhura kero ni nyina. Mami ne kuma arauma ukamuona nginya na tauro guo na kibeti. Atengerete fara arugamia ngari tondu ni yao. No nginya heo lift kiria kanitha. Nikio kana kararore kiuma. Korwo wacomoka urugamia uguo niguo hunjia maturagio. Na ngari icio cia kuhotherwo. Yo ni church van. Na kuroragwo nginya thiini ikuite u. Kona rigiru gihandu kona mushirika agera ho arora uguo. Akuga muthuri wa kanitha rugama akauga twaria mucamanio twagire ngari ya mutungatiri irutwo tint. Mundu wa Ngai ni utheri. Mundu wa Ngai ni utheri. Athuri ni mari tukirie irutwo tint. Gagiokia kirutwo ndore gika. Nigetha monage kuite hena atumia hena iretu hena athuri hena andu batare honoku. Ngai aroiguagira tungatiri itha. Kana ekuite Njeri wa Ng'ang'a. Mutugo. I'm happy nikuona ugo mukirite na muhoreire. Na uria tunua twanyu tunyitanite. Ngona andwega. No ni njui. Thutha mathaa meri. Tunua tungi tutumia haha wirore tuko tukiruta. Oiru jabanio kana numano. Ai ngigwita mundu arito urari ugu nae muhonoku. Akauria ai tiga honoka. Akono yo kaheana muoyo karora raini-ini wanyona hau ndi urengere hau uge mioyo ni yathira. Ukarengera hau uge mioyo. Ushano mutumia wa Manoa. Mutumia wa Manoa egukwe muingi saa. Mustabo na ndaigua. Tiga toguo nginya mahaya maya murume akihoya ndari ho. Andrauga amen yata hayuko kwa hiyo. Nake Ngai tondu ni wathuri, Ngai ni muthuri. Riria kairo ni muthuri uyu ageka atia? Na reke tuthie narua.
nake mũraika ũcio wa Ngai agĩgĩcoka agĩthiĩ agicoka rĩngĩ ehe akiumĩrĩra mũndũ wa nja ũcio hĩndĩ ya kerĩ akiumĩrĩra mũndũ wa nja o we hĩndĩ ya kerĩ ai aikarĩte thĩ mũgũnda makosa no we aumĩrĩra rĩngĩ aikaire thĩ mũgũnda ũthiaga gũikarwo thĩ mbembe-inĩ mũgũrũki ũyũ nĩkĩ areka mũgũnda ti kũrĩma nevi nĩ mũndũ wĩna bitterness nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa indo iria kanirio rĩ nginya kũrĩma ikũrĩma atinĩkĩte mũgũnda kana nĩkĩ ararĩa kĩndũ gĩa gũkua no Manoa mũthuriwe ndarĩ hamwe nake Manoa ndarĩ hamwe nake mũndũ ta ũcio mũtingĩtindania okinya wehe cuguria thaa ici no mũrĩrarĩra kai Manoa na hiki andũ ehe nake kũmutumia ũcio nake mũndũ wa nja ũcio agĩteng'era ahiũhĩte akĩhe mũthuriwe ũhoro ũcio akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wokĩte kũrĩ niĩ mũthenya ũcio ũngĩ nĩ acokete kũnyumĩrĩra rĩngĩ ta imagine mũraika ũkona handũ amwĩre amũgeithie ndanamwegĩti amũrie wĩtagwo atĩa amuona ũkĩte ateng'era wathiĩ kũ yani harĩa aikarĩte thĩ ngũcia mũbebe amuona mũciĩ nja mũgũnda ana mũraika nĩ gũcomoka ihenya arorete harĩa mũrũme arĩ we waima ũyũ agĩthiĩ he mũrũme akiuga mũndũ ũrĩa rĩu ona marehanĩte na mũrũme mũndũ ũrĩa rĩ ũranjĩrire ũrangiririe ndibei ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arauga ũranjĩrire ndikanyuage ndibei magĩkinya harĩ we nake Manoa agĩgĩũkĩra kĩrũmĩrĩra mũka agĩkinya harĩ mũndũ ũcio akĩmũũria atĩrĩ akĩmũũria ta thikĩrĩria rĩu thikĩrĩria ũndũ ũngĩthirire tene akĩmũũria atĩrĩrĩ we nĩwe mũndũ ũrĩa waririe na mũndũ wa nja we nĩwe mũndũ ũrĩa waririe na mũndũ wa nja ũyũ ona ndarenda kuga mũtumia ũyũ ona kĩndaramũtambũra ndarenda that attachment mama ĩno rĩ nĩwe mwarĩtie na mũkũrũ ũyũ is an ability nĩkĩo ndĩmwĩrire mũtugo chunga mtugo wako sana atĩ we nĩwe waririe na mũndũ wa nja ũyũ nake agĩkiuga atĩrĩ ĩĩ nĩ niĩ Manoa agĩkĩmwĩra atĩrĩ ũhoro ũcio woigire ũrokĩhingio igua ta imagine we nĩwe ũrarathimithio no ameni ĩraugwo nĩ mũndũ ũngĩ na nĩkĩo ngũrire mũtugo nĩ ũrĩingataga ũtugi waku na wathondeka mũtugo you will attract the grace that will keep you mũthuri nĩwe ũroka kũiyũkia the prophecy mwene prophecy Sadonkea stubborn woman rude ironical ignorant ũhoro ũcio waugire rĩ ũrokĩhinga kana kau rĩ gagatuĩka mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ hihi igua mũthuri nĩ endire kũmenya na interest you men lorai haha mũthuri rĩu ũrenda kũmenya kana kau rĩ tondũ nyina nĩ kĩareci rĩ gagatuĩka ka mũtugo ũrĩkũ inene case gagatũkianie kana ũyũ tũmenye rĩu tũmenye tene onaguo wĩra ũrĩa gakarutaga rĩ nĩ ũrĩkũ hihi gakaruta wĩra ũrĩkũ gagatindĩkaga mũgũnda ta nyina gũikara thĩ kana nĩ kakaruta wĩra hihi nĩ mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wĩna wĩra mũingĩ mũno ũyũ athuri arĩa mehaha mena atumia mũtugo mwathani ũromũrathima amen ũngĩgua athuri ũcio makira mehatĩka-inĩ yothe kana ngĩcokera mũthuri haha wĩna mũtumia ũngĩtigwo handũ na ũkorwo ũrĩa sawa ekuo uga amen njuga rĩa gatatũ kengire njigue
we okire kiajuka muthuri we haha we na mutumia utahana uria turathoma horo wake we na mutumia ukitiga mucii no tari kuo koragwo uwi kuhana ota we kuo uga amen. Mutumia we haha atenie juge ya amen tone ndi mutumia ingitiga na ngore ira imurute na ciana indore na thie nginya Nyahururu. Amen. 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 Hena andu matarenda kuga na inyo mutanauga ni wega ni kwaria ma amukira ipore ciakwa. Atene muthuri woka kuruta wero ngirutiro ni mutumia atene kana gaka karuta wero riku hihi nake muraika wa Jehova agikira Manoa mundu wanja ucio riu na ndari ho agikira Manoa mundu wanja ucio ni amenyagirire maundu mothe maria ndamwirire ekage. Atene haha haraingira ucio ri athire tukona ni athire ndari ho ebebe-ini eto ndukora haha ri tare ure koro haha githe ndangirerwo mundu anja uyu arerwo ucio ogwo na ni amatigire ngai ni athire ndagacoke kuria kindu ona kiria kiumaga muthabibu-ini kana ureke anywe ndibei no amenye mena kihihiro kiao kwanja ni muthuri he assignment kana ureke kana ureke tondu ni ukuigua muthuri aje kuheo watho tondu we no kuigua ura no age kuigua ri tukanareke ni muthuri ura he instructions kana ureke anywe ndibei kana kindu ona kimwe kiruru kingituma mundu ariwo ona kana arie kindu ona kiri mugiro tukanareke maundu mothe maria ndamwathire ni amamenyagirire riu ni muthuri wa heo wira wa kumumonita nigetha okira ugokirania nake ndakorwo athie ndiro kuruta budget akamura ndutige wakanirio haya nake Manoa akira muraika ucio wa Jehova atiri ndaguthaitha oh my God ureke turugamanie hanini tuthinje kori tuguthondekere taigua riu no mutana who is supposed to be doing this the wife well non murona mutugo riu ni hindi ya ngatho muthuri ra thutha wa kureceive horo ucio ri riu oe ngatho thutha wa kuigua ndumiriri iyo njega ri oe ngatho acokie ani monira ngatho ni ndu acokie ngatho akimura rugamo hanini thinje kori nguthondekere na ari kwa mutumia ari muge na ngithinjite nguku athire kihihiro-ini kia ndibei nake muraika wa Jehova akira Manoa atiri ona wandugamia ri ndiria irio ciaku ona ungikorwo ni uguthondeka ihaki ria njino rirutire Jehova ni ukorwo Manoa ndamenyaga ati ucio ni muraika wa Jehova tamenya haha ni muraika Manoa ni hindi amenya kumbe na muraika ngoragia nake tuthomeirwo maandiko ma mbere atia ndukanoge ni kunyita andu ugeni tondu amwe anyu ni manyitite araika ugeni matekumenya amwe anyu ni muingatite araika micii amwe anyu ni mucinurite araika amwe anyu ni muonete araika mathau amwe anyu ni murumite araika mutugo tanamenya uria urauga mutugo tondu andu othe matiagira undu mauthi nduiguaga karugano keho ka mwiritu wainukire na ihu mucii nyina muona muria ni ngurwe iriku iyo which pig did this to you? I want to see this dada ngurwe iyo ndimione na maitho mundu guthukiria mwana kimura ngurwe iyo ni ngumirehe agithie magiuka nayo ngari ira yokire mucii ri ni iri hingukaga mathagu murango nduhingukaga wiroraga na iguru cietagwo ata vireri
hurira ikacaro rohe ikare thĩ. Ngari nĩ irĩ hingũkaga ũguo ciĩtagwo bireni. Ya kĩndũ milioni ta 20 kĩndũ ta 30 ũguo. Hakiuma jana ĩyũrĩte bling nginya ngingo. Kĩmera hai mũirĩtu akĩra nyina ngũrwe nĩyo. Akĩũrio mwega. Cio matigambagĩrĩrwo nĩ mwega. Karibu. Kiuga ndigũikara nĩ kũrĩ ndĩrona mũranjĩta. Kĩrwa itũranire mũirĩtu witũ mũritũ tũrendaga tũkĩmenya nũ wĩna ũhoro ũcio. Akiuga nĩ niĩ. Naciara kairĩtu ngamũhe $500,000 na ndĩmũhe kĩganda kĩmwe gĩakwa. Aciara kahĩĩ $10,000,000 na iganda 2. Angĩciara mahatha o ũguo kĩrĩa ngwĩrĩire kana akorwo na o ũguo. Akorwo nĩ mahatha icio nĩ $25,000,000 na factory 3. Twakorwo tũrĩ twĩtũhĩ factory 4 Niki Grace. $20,000,000. Akiuga mwana wa niĩ ũtũũrio nĩ Ngai aikare nawe. Hĩndĩ anyitage mwari ũkamwĩra Ngai ng'endo. Ona ndũrĩ watũkĩria arĩa ũgũtũrũgia. No yuma ngũrwe mbere. Mũndũ ũrĩa atanaingĩra ngari nginya ngari-inĩ yake akiuga excuse me ma'am. Ndewe ngiuma. Na nĩ nyina aroria in case ndewe ngiuma. Nyina akĩmwĩra yũcoke oho rĩngĩ mũriũ. Gatarĩ oho. Ũgũcoka mũriũ oho rĩngĩ. Kĩbakio nĩ ũguo no kĩrĩ oho. No mbere ĩyo auma ngoro tondũ maitho ma andũ athĩ matienda kĩndũ kĩhĩnju. Ndũkanende kũhinyĩrĩrĩka. Wathĩna wĩ pig. Wahara wĩ ngũrwe. Na ũngĩũka ũtarĩ ngũrwe nĩ ũretĩkĩrio nginya second coming of the Lord. Manoa. Nake Manoa akĩra mũraika ũcio wa Jehova atĩrĩ. Rĩu nĩ amenya nĩ mũraika. 17. Nĩ amenya. Ningĩ Manoa agĩkĩmũria atĩrĩ. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo atĩa? Nĩgetha rĩrĩa maũndũ macio ugĩte makahingio tũgagũtĩĩa. Ta imagine nginya rĩtwa rĩa mũraika. No Manoa ororia. Wĩtagwo atĩa nĩgetha maũndũ mau auga makahinga na nginya ti ũrahingĩrio nĩ mũka. Rĩrĩa magahinga tũgagũtĩĩa. Wĩtagwo atĩa? Tũgagũtuga. Na nĩ akorwo mwĩra atĩrĩrĩ. Irio icio ũraruga na akorwo nĩ cia njino ndikũrĩa irugĩra Jehova. No I insist. No rĩu njĩra wĩtagwo atĩa? Nĩgetha maũndũ mau mahinga tũgagũtuga. Ũtugi ũcio atũrehera nĩ tũgagũtuga back. Akĩmwĩra tagwo. Nake mũraika ũcio wa Jehova akĩmũria atĩrĩ. Kuona atĩ rĩtwa rĩakwa nĩ rĩa kũgegania rĩ. Kuona atĩ rĩtwa rĩakwa nĩ rĩa kũgegania rĩ. Ũkũrĩũria nĩkĩ? Warĩũria nĩkĩ? Cio nĩ Ngai. Ndaretĩkĩra kuga nũ. Ndimenyaga Ngai arega kuga nũ nĩkĩ mũno. Ũndũ atĩ wĩtagwo atĩa nĩ ndũire ũrĩa ndũire. Rĩu nĩ ngahana na mĩario ĩrĩa araria. Rĩtwa rĩakwa nĩ rĩa kũgegania. Ũrarĩũria kĩ? Tondũ ũcio Manoa agĩkĩnyita kori ona akĩoya mũtu wa ihaki agĩcirutĩra Jehova o kũu ihiga-inĩ igũrũ. Nake mũraika ũcio agĩka ũndũ wa kũgegania mũno. Manoa na mũka makĩonagĩra na maitho mao nĩ ũndũ nĩ gwakinyire atĩrĩ. Atĩ rĩrĩa rũrĩrĩmbĩ rwambũrũrũkĩte na igũrũ kĩgongona-inĩ, mũraika ũcio wa Jehova agĩkĩambata igũrũ rĩa rũrĩrĩmbĩ-inĩ rũu agĩtonya thĩinĩ wa rũrĩrĩmbĩ rwĩ kĩgongona-inĩ. Mũraika atonyire thĩinĩ. Nake Manoa na mũka makĩonagĩra ũndũ ũcio. Manoa na mũka meroreire. Nao makĩgũithia maturumithĩtie mothiũ mao thĩ. No rĩrĩ mũraika ũcio wa Jehova ndaigana gũcoka kumĩrĩra Manoa ona kana mũka rĩngĩ. Ta imagine mũraika ataboka ndogo-inĩ ĩrĩa ararugĩrwo akĩambata na ndogo. Rĩu no makomire. Ta imagine such a miracle, such a thing happening to you and you don't care. Hata ushtuki. Mũtugo ũngĩigĩrĩra ũkũiga hanene mũno na mũrathimani. Atĩ mũraika ũcio ndacokire kũu rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo Manoa agĩkĩmenya atĩ ũcio nĩ mũraika wa Jehova. Nake Manoa agĩkĩra mũka atĩrĩ, ti itherũ nĩ tũgũkua
Tithero nĩ tũgũkua. nĩ gũkorwo nĩ tuona Ngai Nĩ gũkorwo nĩ tuona Ngai. no mũka akĩmwĩra atĩrĩ korwo Jehova nĩ arendaga gũtũnina rĩ angĩaninĩte o rĩrĩa rĩ haha mbere nĩte ndio mũrĩu korwo nĩ wakũninana rĩ ndangĩracokire twakĩra nake haha ndĩ wiki ona mbembe-inĩ rĩ akĩremire kũnina ndĩ wiki mbembe-inĩ nĩ tũrĩ eri nĩ mũtumia rude korwo Jehova arendaga gũtũnina rĩ angĩatekera kwamũkĩra ihaki ritũ rĩu rĩa njino ona ihaki rĩu rĩa mũtu twamũrutĩra nake mũndũ wa nja ũcio agĩgĩciara kahĩĩ no akĩoya indo citũ na acoke atũnine arĩte no njokere no mũka akĩmwĩra atĩrĩ korwo Jehova nĩ arendaga gũtũnina rĩ ndangĩtĩkĩrĩte kwamũkĩra ihaki ritũ rĩa njino ona ihaki rĩu rĩa mũtu tũmũrutĩire ona ndangĩtuonetie maũndũ macio mothe kana atwĩre maũndũ ta macio ihinda ta rĩrĩ nake mũndũ wa nja ũcio agĩciara kahĩĩ agĩgeta Samsoni nako kana kau gagĩkũra nake Jehova agĩkarathima. Thank you. Just stop there. Mũtugo ndenda wone njĩra nguhĩ ya kwamũkĩra Ngai na njĩra ndaihu ya kwamũkĩra Ngai. Ĩrauga atĩa? Ningĩ kwĩ hingo Jehova amumĩrĩire arĩ mĩgandi-inĩ ĩrĩa ya Mamure. Hĩndĩ ĩyo aikaire mũromo-inĩ wa hema yake mĩaraho nĩ gũtira atirire maitho akĩbara akĩona atĩrĩ aya nĩ andũ atatũ marũngiĩ mamũng'etheire. Ona hau nĩ ho ngwenda ũnyite mũno atĩ nĩ gũtira atirire maitho akĩona nĩ gũtira atirire maitho kĩroritũ hau nĩ gũtira atirire maitho akĩona nĩ gũtira atirire maitho akĩbara akĩona atĩrĩ aya nĩ andũ atatũ marũngiĩ mamũng'etheire. Nake amona akiuma hau arĩ mũromo-inĩ wa hema agĩteng'era amathaganie akĩinamĩrĩria na thĩ akiuga atĩrĩ mũthuri ũyũ ingĩkorwo ndĩ mwĩtĩkĩrĩku nĩwe rĩ ndagũthaitha tiga gũkĩhĩtũka ndungata yaku tareka tũgĩrwo mwĩthambe magũrũ na mũhurũke mũtĩ-inĩ ũyũ na niĩ thiĩ ngĩre tũirio nĩguo ngoro cianyu igwamũke na thutha wa ũguo mũgĩcoke mwĩthiĩre kuona atĩ nĩ kwa ndungata yanyu mũkĩte. Nyitĩrĩra tondũ rai kanitha, just look at me. Ibrahimu aikaire thĩ hake nja ndĩrĩ mũrore mũtugo na mũtugo na aikaire thĩ ũrĩa mũthuri ahurũkaga nja mĩtĩ-inĩ yake yetagwo ya Mamure ona andũ atatũ ona nĩ ta kũhĩtũka marahĩtũka. The Bible says agĩteng'era akĩmathagania no mũtumia Manoa nĩ gũtĩnĩka atĩnĩkĩte mũgũnda no nake arĩrio ndangĩũkĩra ona ndaroria nũ na nĩ gũkorwo akorwo ona ndangĩrũgama no Ibrahimu mũtugo wake warĩ wa kũgwata andũ ũgeni agĩteng'era akĩmathagania amakinyĩra akĩmathaitha ndamũthaitha arĩ na rĩgĩitũ mwĩrute igũthaithaga andũ maingĩre kwanyu irathimo iringĩ imũhĩtũkĩte nĩ tondũ wa pride na nĩkĩo ũrona nĩ ũndũ wa mũtugo ĩmwe kawaya ũrĩa akaga nyũmba Petco ũgaka nyũmba ya milioni 20 na rũgiri rwa milioni 50 rũgiri nĩ rwa goro gũkĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ ndona rũgiri nĩ rwa goro gũkĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ tondũ ndũrĩ kĩrĩa mũtugo ũrĩa ũtũmaga kũndũ kũgitĩrwo. Rekei ndĩmwĩre mũici ũrĩa uma aiye gwaku no arĩe gwaku nĩgetha akaiye kũngĩ tondũ we matigio marĩa ũtigirie mũndũ ũrĩa ũheire arĩa agĩire na security gũkũ ndingĩiya gũkũ nĩkuo tũheagwo irio
oka gutua kuria atariaga security ya gwaku ne gutugana tugaga andu Ibrahimu uthatu wake na wa muka wake wathaturirwo ni mutugo wa gutugana na ni muthuri mukuru kirukitie miaka ya guciara ni matura nguru no ndirenda akora mundu marendera mura mutikoigua muri akaga nyumba ya 10,000 na rugiri rwa 15 rugiri ni rwa goro nigetha ugitire indo iria iri nyumba tondu nduri undu ungi wi handu wi kigongona kingitetera kiu ureka na ndana moyo horanga kwa akoro tungetaga Ngai na mana roho Ngai nari kuonagia yundu na we utangitikia ugai amen Amen. ndireraga muthuri ungi agana ni bishop said ndireraga muthuri ungi waumite na kuhunja kutus ngari igithirira mai haria mbere ya makoyo igithira maguta na uma kuhunja hunjite thiko ithano ari na kibuyu kia mai ngari ina kiuma namo akira Ngai we ni watuire mai dibei kana ya gariri gutingihoteka no mai no dibei tu ngithondeka thondekera maguta maya matuke maguta nyinuke theni wari twara Jesu agikunura itangira ngari agikunura kabuyu rera arathi kuekera ngari ngikirugama thutha wake karete gwathie kimura ehe ni maguta mathirai no kwa munya kari ndakoro nyuma na kabuyu kamwe haha niko ndenda gwikira ikinya thika oria nake agicoka buti akibona ni ndena kangi ngukuite ma generator ikira onako niguthi kuongererwo na nithika aritire maya mai make akiiga thi magiite akioya maya mamuthurio maguta ndio kana ona rathi oya kukuire generator no nake amwona ndana mwira ndari namo ndana mwira ni maye namo amwira ndana maguta kabuyu kamwe kirore keguongerera kangi uthiathie riu ene goita mai nekire maria ogitungata Ngai na mutugo no tugani-ini na ngatho-ini nduri hingo atagakugegia mothe ndenda wituirie mutugo waku tondu mutugo waku niguo gutura multiply around you iko mundu githayo ndwecira ugacira kana karahiwa hiwa ukarwata riu kuma atu uguo ono kinya haria no uge ni kuhika ta muthenya wa hiki uguthii uguo ri atona were twarehe cumbe na ngiraria cumbe kugira cumbe ni hakuhe woe nduthi ni uri okunoga uthiite uguo ri twana turi okakigia tutigagithie gatamite ya tha kuma haha gukinya roiro ni wiki igiri koroguo wanake kana gaku athia uguo tamite ya tha kuma hasa ginya kumera hara stage omothe ni sando gakinya hau Tuesday kumothe gwe sando ki hau Tuesday mutugo neko kenio muno mutugo wa Ibrahimu tondu aratengera we agatunga andu aria na ndoi ni andu ndoi ni Ngai ta imagine hatira handu ona hamwe Ibrahimu ekaga maundu mau agikira Ngai anajua ni watu akimathaitha guthaitha na gwathirire ku nie ndirikanaga twathoma kanitha cia mai maingi na itambaya uria twathaithagwo muroitho itu ni ungiingira itikira tu muroitho itu unywe gikombe kia nginya warego kiro kinywe gikombe kia mai uturathime wadada mari athaithani ugathaithwo urie tu na ndeka kuikara the matumbe ni maruge ndungima gukutarite generation ira twinayo Eunice ukama hano Ngai itikira tuma unywe na rege gotire ni yokanywa yaranywa wege di wega ona thuri magitwaragirwo irio guo gimana nyeni akauga murugire gimana muthe ndikoigua kana ngima ndokoria sawa sege mweko ayai raisi siana kwa nithaguo oka mwaha ayai yai otira mundu ati ora guthaitha teitho wa muthoniri atu Ngai Sir James
ate nduraria Kamau keiria ici tire funde komage hotie tire ngude komage moga iria rä ngå gä ire thagua gayanai gayanai na ikao må rä e tirä bunde komage hå tie rä u nä tu ikara tå gä taranaga atikagä ke andå tå rä hä ngä cana atä å ndå å cio nä mwä kä ku hwaä kweri kå u nä kuo kå rå ria ndakora thuri ingä rona haha må thuri wä rä ga gå thaithwo atä rä atu itondä rä u må thuri ta å yå må ndå gang'ang'a atindana marori na kä rä ngä nä gå ka må cokagua ona ndungä rä a nä ndonaga thuri atene makä ringä rie ndå kä nyue ndå kä rä ona arä ona gaciko narä å ndaå kä rara ndatheri na rå cinä nä wä ra ria kuga hau å guo ndaigua nginya ta ndä na ngaä ndongekegerire thibitarä mbårå rä a icio ahona nä arä rä a generation iragå korwo thibitarä å komete na ndå rahota kå rä a ä karä irio icio thibitarä ngai yahona nä arä rä a ra irio icio orio kwani ndandi hakukura ndaigua akiuga nä må rwaru akä hona ndekå rä tå rä ruga yani generation ithå kanu å rakora må ndå na nä må rwaru athi kå muna gä tanda-inä kera nas wä na gä ciko kengä ä nä marä na må rwaru irio cia må rwaru wä na gä ciko kä ngä hau we ndagä tarä kana iciko igä rä mahå rane na må rwaru na irio ciake njä ka å guo ä ra å cio ngä cenjia må tugo pasta må rä thi tå thiaga korwo tå gå thia andå arä megå tå hä ngä ca Ibrahimu agä teng'era må gwanja nake Ibrahimu agä teng'era å hiå-inä wake agä teng'era ta imagine agä thaitha thuri aya akä mathaitha må no magä tä kä ra gå tonya gwake matonya agä ka atä a nao makiuga atä rä nä wega ä ka å guo woiga tondå nä amathaitha må tikahä tå ke ikä rai ko njaramera atä rä rä mwä na rå kå ngå magå rå rekei ndä mwethere tå maä må thambie magå rå mwä hure magå rå må coke må thiä makä ingä ra o ndå marathambio magå rå rä agä teng'era å hiå-inä wake agä ka atä a akä hanyå ka agä tonya hema gwä Sara akä mwä ra atä rä ruta narua ibaba ithatå cia må tu å rä a må hinyu wega å mande å thondeke mä gate ya hä hio nake Ibrahimu agä teng'era å hiå-inä wake akä gä ra gä caå kä ororo kä rä nyama njega agä kä ne ndungata yake ä gä itä ka gå gä thä nja ningä agä coka akä rehe ngorono ya iria na gä caå kä u athä njä te agä ciga mbere yao agä kä rå gama hakuhä nao o hau må tä-inä nao makä rä a magä coka makä må ria atä rä Sara må tumia waku arä ha rä u nä waigua marä a ngai arotå kinyia hau thutha wa gå tuga andå acio marä a zaweria marä a harä a rä u må ndå arå rå kagä ra kwarå rå ka kwarä kå ria Sara arä ha tondå kuma rä ra tå kä tå rona må tumia må tumia eha marä kia kå rä a kå rä irathimo citakauma gå tarä two nä kå rä hinya thä inä wa irio na nä kä o må ndå gwä two Isaka ndarathimire Jakubu na Esau tambä te kå rä a na nä kä o må Shunemu ndonire mwana atambä te kå he Elisha irio na å ikaro må tugo å tugi må ndå hea waigua nä gå cokia ngatho ä no ngatho ona nä kä rä gä te kwä andå nä ngahunjia Sunday mweni nä programu-inä Sunday no ni rä u ndä baä
ngai agĩtũma akĩactivate ciama ciumanĩte na feeding ona tikuo megũkaga sabi ndũkĩhotaga ũtinda ũkĩinaga atĩ ndũkahĩtũke mwathani ũtũiguĩre tho gĩcerera arĩa angĩ ndũgatũhĩtũke na ngĩingĩra gwaku nothing ũkora mũkawa Manoa mũndũ stubborn tweta ngai oka akora andũ na matirakĩa ndokĩa no rĩu aya nginya nĩo maroria hasara hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kũrugwo kũrarugwo marugĩrwo gĩcaũ kĩororo gĩcaũ na ngorono ya iria na marugĩrwo mĩgate ya moko moria atĩa magĩcoka makĩmũria atĩrĩ Sara mũtumia waku arĩ ha Sara mũtumia waku arĩ ha nake akiuga atĩrĩ he egũkũhe mathĩinĩ nake akiuga atĩrĩ nake akiuga atĩa ndirĩ hingo itagagũcokerera ihinda rĩa mwaka rĩa komanĩria igua ũrĩa wakwa Manoa ndacokire rĩngĩ Biblia uga na ndaigana gũcoka rĩngĩ no arauga atĩrĩrĩ ihinda rĩa mwaka rĩa igana ndehe appointment nĩwe ũrehe appointment ndirĩ hingo itagacoka gũkũ thiĩ na mbere na rĩrĩ Sara mũtumia waku nĩakagĩa na kahĩĩ Sara mũtumia waku nĩagakorwo na kahĩĩ come on kĩũka ta imagine ũhoro ũcio wa kahĩĩ woima nĩwona wĩ mũtugi ndũheagwo conditions mũndũ mũtugi ndũheagwo conditions ũrĩa tu nĩ mũndũ mũru ona ndananyita mũraika ũgeni nĩkĩaigĩrĩirwo mo condition ndũkarĩa ndibei ndũkarĩa ngano ndũkarĩa pilipili hoho ndũkarĩa kitunguu saumu indo cia kũrogota ndũkarĩa indo cia kuoywo thĩ ndũkarĩa indo cia ngarango ndũkarĩa gadgets ndũkarĩa bougainvillea ndũkarĩa turmeric indo nyingĩ pio rosemary ndũkanarĩe no ũyũ ndarĩ ũndũ arerwo ndanahingĩrwo aca ihinda nake Jehova akiuria Ibrahimu atĩrĩ kaĩ Sara agĩtheka tondũ rĩrĩ reke ngũrie ta coka hau thutha hanini we wĩna nyamũ ĩno coke thutha hanini we mwenye control 10 verse 10 verse 10 please thomaga manuari nake agĩkiuga atĩrĩ ndirĩ hingo itagagũcokerera ihinda rĩa mwaka rĩa komanĩria na rĩrĩ Sara mũtumia waku nĩakagĩa na kahĩĩ nake Sara akĩiguĩra ũhoro ũcio thutha wake mũromo-inĩ wa hema na rĩrĩ Ibrahimu na Sara marĩ akũrũ magatindĩkanga mĩaka ma ningĩ Sara nĩaninĩte maũndũ ma andũ anja we Sara agĩgĩtheka na ngoro we Sara agĩtheka na ngoro akĩyũria atĩrĩ anga ndagĩcoka kũgĩa na gĩkeno ta kĩu ndĩkĩtie gũkũra anga rĩu ndĩ mũkũrũ no njoke gũkena gĩkeno kĩa airĩtu ona mũthuri wakwa nake agakũra ona mũthuri wakwa no mũkũrũ kaĩ kũngĩkinya atĩ maũndũ makwa motumia nĩ mathirire mũthee nĩ mũthiru anga no njoke ngene rĩngĩ agĩtheka atĩ itheko ĩtarĩ ya kũrĩkia biũ nake Jehova akĩũria Ibrahimu atĩrĩ cokia scripture harĩa kindly ĩrĩa yuma hau 13 nake Jehova akĩũria rĩu nĩho ndĩrenda mũnjĩre haha nĩho ndĩrenda mũnjeithie okay tatige ũguo ũcoke harĩa twambirie gũthoma twambirie verse number 2 yuge atĩrĩrĩ nĩgũtira atirire maitho na mũthikĩrĩria haha tondũ nĩngũria ciũria njugire mũthĩ ndirahunjia I am teaching nĩgũtira atirire maitho akĩbara akĩona atĩrĩ aya nĩ andũ atatũ atĩ nĩa abotige we am I talking to somebody Ibrahimu afara arorire akĩona aya nĩ andũ atatũ marũngiĩ andũ igana atatũ akĩmatwara gwake akĩmarugĩra nĩguo andũ atatũ ta nĩ tũthi verse 13 nake Jehova abotige faster control verse 13 nake Jehova nakeu atĩrĩrĩ ũguo andũ arĩa mauma atatũ ũmwe uma
Umwe wao aretwo koguo akinyita andu aria atatu ugeni Jehova umaho no we kuonete ndoigana eno ndoine ya Jehova no akorwo hau no ko mundu rotharo uraga haria no ya Jehova no ko Jehova ni ura wagereire haria wendagia nyanya ukimuingata no ko mutugo waku niguo giritio tonge we tondu oyaga andu othe ta andu othe uguo taru ngori ri mundu akiuma na guku thaici akenegenaga ayukithitie haha akiugaga hey we JJ agereire hau we JJ no akire haha ai ona akiuka akiugagira na guku ati ngwendete muno we JJ no hujagira marama ona mami witũ na uthikagereria muno no ngire haha ai no ngarauga uru angihurio niki nemo angirwo nĩ kĩaga yangĩingĩra tu ahorerete oke ũguo egwĩkwo atĩa gati haha kũheo gatĩ na ongererwo tũmaĩ ta kĩimagine kũrĩa guothe gũthũkĩte gwaku nĩ mũtugo nĩ mũtugo waku waragia atĩa ũbutĩtwo wĩra nĩ kwarĩrĩria gĩtonga gĩaku kĩrĩa kabigiji ta ile tu M-Pesa kana flirt kana tambulisha ukiriaga mtu ngapi wagita opportunity heka ndege yandikitwo nĩ mũigai wa Njoroge ndereba tuthiĩte ũguo na ngari mũigai akĩmũra he nĩ ũgũtũraria njĩra mũthuri ũyũ nĩ ũgũtũraria njĩra mathaa nĩ mathire akĩra mũigai ithasko mũndũ okĩraga tene ngari ndĩrĩ yacererwo ndiararire wĩra ũkĩrĩte tene ngari ndĩrĩ yacererwo niĩ ndigũteng'eria ngari ũyũ ũngĩ ũkĩrire tene ngwendaga ũnyite atĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya maĩkwo Ibrahimu ũmwe nĩ Jehova nginya rĩrĩa matuire kuma mainũkeri Sara theka-rĩ Jehova akĩũria Ibrahimu atĩrĩ Sara agĩtheka nĩkĩ eyũria ũũ kaingĩ gĩciarana ndĩkĩheti tathiĩ na mbere hanini just a minute ya ndagĩka ithatũ kai Sara agĩtheka nĩkĩ eyũria ũũ kaingĩ gĩciarana ndĩkĩheti anga nĩ kũrĩ ũndũ ona ũrĩkũ wa kĩgagaganio ũngĩũmĩra Jehova ihinda rĩrĩa itue rĩakinya nĩ ngagũcokerera o rĩrĩa ihinda rĩa mwaka rĩkagomanĩria nake Sara nĩ akagĩa na kahĩĩ hĩndĩ ĩyo Sara agĩkana akiuga atĩrĩ ndinatheka niĩ amu nĩ gwĩtigĩra etigĩrire nake agĩkĩmũcokeria atĩrĩ aca nĩ watheka nao andũ acio magĩũkĩra makiuma hau imagine rĩu Sara na Ngai magĩcokanĩria ndinatheka niĩ nake Ngai akamwĩra aca nĩ watheka what a chance ndinatheka nake Ngai akiuga nĩ watheka aca nĩ ndinatheka aca nĩ watheka nao andũ acio makiuma hau makĩrora na ya Sodomu rĩu ningĩ nĩ matuĩka andũ nao andũ acio magĩũkĩra makiuma hau ũguo no andũ nĩ andũ nĩkĩo ngorirwo gĩna mũtugo ũtanarumana ũtanareka mũndũ kĩũndũ Ngai hau nake Ibrahimu agĩtwarana nao amoimagarangie nake Jehova igua andũ matua kuma Ibrahimu agĩthiĩ amaumagarĩtie-rĩ Jehova akinya handũ akagweta yani na nĩ andũ ndorokasi ndukananyarare mũndũ nginya customer harĩa wĩra-inĩ enda pole pole tu ndairwo rũgano rwa mũirĩtu ũmwe ũrathondekire mũthuri wega hĩndĩ ĩno kũrakĩrĩ na makorona kũmwatendi tu thibitarĩ-inĩ na kĩa kumbe mũndũ ũyũ nake nĩ mũnene wa thibitarĩ handũ thibitarĩ nene arĩkia mũrire nĩ ũkũhe namba akĩmũhe kũheana namba ũtukwa gwĩthĩna tiganĩire tũreme mentality atĩ namba yaku ũrahoyo nĩgetha ngawĩrwo atĩa no ngĩkĩrwo no ũburoko kana ũtige tigagĩkorwo mũrĩ akĩgu atĩ awarũgamio nĩ mũndũ wĩ mwega no ũhe namba yaku nginya njĩra ndũngĩrĩra mũndũ rĩngĩ arakũrũgamia kũũria njĩra yake biko nĩ ĩrĩkũ na wekora madam ndimwĩciragia anyway to be a woman is a calling it's a calling Pastor Sir Jehova arathi akone ko karaini-inĩ o aya tuĩkaga matharau
andũ rĩngĩ ta wĩcirie Jehova wanamuhĩtũka maigana gĩtita o andũ-inĩ to korwo mũndũ ũcio ugaga na ndikarĩria ma nĩ Jehova wakirĩire to korwo mũndũ ũcio ũgiĩte kĩongo kĩrumaga nĩ Jehova akororete o ũguo ekono marakĩrana na Saradi inatheka no atheka ai no athekani Jehova arĩ o gũkũ ona anoka gwaku mwĩtĩo waku na mbere tũrĩkie nake Jehova akĩyũria atĩrĩ nĩ ngũkĩhitha Iburahĩmu ũndũ ũrĩa gwĩka na nĩwe agatuĩka rũrĩrĩ rũnene na rwĩ hinya na ningĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ikarathimwo nĩ ũndũ wake nĩ Ngai ũreyũria Ngai mwene koria ndũĩ nĩ kwa kumara woko agĩĩkire uga atĩ mũndũ nĩguo tũtuga wega gĩcaũ kĩmwĩri ngoro no imwĩri ya iria ndĩmũhithe kũrĩ hebata nĩguo twĩka wega rĩ ta imagine ndĩmũhithe rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai thiri ciothe makua Ngai ciothe cina Ngai na nĩ ahithũragĩria arĩa mekaga wega na haha nĩho ngũrĩkĩria atĩ hitho iria ciothe Ngai arĩ nacio cia gwĩka Sodom ũtugi wa Ibrahimu nĩ wanjia gũcithoga Ngai nĩanjia gũthogwo ndĩmwĩre kana ndige ona mũthĩ haha handũ Ngai arauga ndĩmũrathime rĩu kana ndige ndenda Ngai ũmũthĩ arore mawĩra marĩa wĩkĩte anjie kuga ndikĩrathime mũtumia ũyũ ndikĩrathime mũthuri ũyũ rĩu ndikĩrathime mwanake ũyũ rĩu atakĩrũgama na magũrũ hihi Ngai akuone ũrũngie ona ũrũngie hihi twagĩtĩkĩre gũgĩteng'ateng'era agĩkũrathime ina rĩu ũrĩa ũgũkĩra ũthaĩte rĩu ona Ngai no uge ngĩikare thĩ tu njeterere Manoa kwa mũtumia ararũgama ũũ ndĩrauga atĩrĩrĩ ngoro-inĩ yaku rĩ Ngai aroria tondũ woguo andugĩte no tugi wake rĩ toguo athĩnjĩra gĩcaũ rĩ njĩke atĩa ndĩmwĩre na Ibrahimu so far ndarĩ aramenya ũyũ nĩ Jehova no nĩ areyũria ndĩmũrathime ona inyuĩ mũranyonera TV-inĩ no kũndũ wamenya Jehova acerete gwaku na wega waku ũkanjia kũprovoke Ngai mũtugo waku ndĩmũtuge rĩu ndĩmũtuge na mwana ũyũ ndĩmwĩre ũhoro ũrĩa ndathi gwĩka nginya akiumania na kũmumbũrĩra aya angĩ erĩ ũngĩthoma Bible atĩ acio angĩ erĩ magĩthiathia Ibrahimu magĩtigwo na ũcio wetagwo Jehova rĩu akĩmwĩra ndathi Sodomu kũmenya ndeto icio ndĩraigua nĩ ciama na akorwo ti ciama rĩ ngĩmenya nĩ atĩa na makĩcira mũno na Sodomu na Ibrahimu akĩmwĩra kũngĩoneka andũ 5 no ũtigane nakuo andũ 50 no ũtigane nakuo akiuga kũngĩoneka 45 kũngĩoneka 40 magĩkinyania nginya kĩbaũ kĩmũra ndũkona ta ndĩragĩkũgia ngũragia hangĩoneka ũmwe no ũtigane na Sodomu no hakĩaga rĩu makiuganĩra ũhoro agĩtigerwo karũgamo ka mwaka nĩngoka birthday yakĩhĩ gĩa Sara Kenya njikũrũke Sodomu niĩ no nyende mũkinyanie hau na Ngai no ndĩmwĩrire ndĩmakinyanagia hau na Ngai nĩ mũtugo mpe Bwana makofi ya juu vizuri.